Hĩndĩ ya mambura ma mashujaa marĩa mauma kĩharo-inĩ kĩa Gusii, kaunti-inĩ ya Kisii, mũtongoria wa ODM Raila Odinga augĩte mĩaka 56 kuma bũrũri ũgĩe na wĩyathi, ihinda nĩ rĩkinyĩte rĩa kuoya mwerekera mwerũ ũrĩa ũgũteithia kũgetha matunda ma merirĩria marĩa mahũranĩire wĩyathi. And we say that we must change direction. For 56 years you have followed one direction but with not very many results. So we need to look at what else is there which is missing. The projects Kenya can move forward as envisioned by the founding fathers of our nation. Raila augĩte mĩhang'o ya gũtwara BBI icigo-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ yarũgamirio nĩ mũrimũ wa COVID-19, no rĩu akauga ihinda rĩa mũgithi ũyũ gũkũrithio rĩngĩ nĩ rĩkinyĩte, akĩũria President Uhuru Kenyatta kũheana mwerekera wa Ndereti ĩno. Kini sasa half time imekwisha, wachezaji wameshanyoroshwa, wameshapata mafunzo, tena wamepata massaging. Sasa wanarudi kwa kiwanja, Your Excellency. Wewe mwenyewe ndio utasema hii njia tunataka kufuata sasa kwa toka hapa. Because nobody can stop reggae. Mwena-inĩ wake mũnini wa President William Ruto nĩ ũrĩtie kũgĩa na mweke wa kwaranĩria nĩguo mawoni ma andũ othe maimbie ũiguano ũrĩa ũtanyĩtwo kũrehwo nĩ Ndereti ĩno. My friend, the former Prime Minister, has told us about the reggae, which is fine, but I guess we will have a robust national conversation that will bring everybody on board. Agĩkĩra mũkonde mĩario ya Ruto, President Uhuru Kenyatta augĩte harĩ bata bũrũri kwaranĩria nĩguo gũkinyĩrĩra wĩiguano na kũnyihia mwanya ũrĩa wĩhandĩte gatagatĩ ka arĩa marĩ na arĩa matarĩ. And if we do not change it now, when we have this constitutional moment, this problem will plague our country for years on end. My invitation to our country, therefore, is for us to have an honest conversation with itself, as William has just said. And we must not shy away from taking bold decisions the way our founding fathers did. President na mutumia wake Margaret Kenyatta hamwe na andũ angĩ 10 nĩo mauma a mbere kũheo kandi ya huduma nĩ Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i, ĩrĩa wandĩkithia wayo warugũririo mweri wena mwaka mũhĩtũku, na ĩrĩa President augĩte ĩkũhũthĩria mũingĩ mĩhang'o ya kwamũkĩra motungata ma thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.